Njirire at least wale kuriha ngari at least nitakuwa nikipokea samani 30k for month na ikio ndarutanirie muno ngina ngikiririe mwaka mugima ni othorihe ngari ndemi twaria kuriha we umiririe we umia sasa we umia amen baya hapana watwira ngari mwariha ngari mwariha mwaka umwe na ni mwarikia kuma hau akwira ni egukuriha ngiri 30 o mweri uguthie atia Tabotige Ndegenye mukwambia kurutithania nake wira ri ugo marutithanitie nake wira 4 years ago ni akiuga agreement yake ri ngari yo makirikia kuriha tondu yake ri na thigire marikia uyu ni akwanji kurihwo kiria ngiri 30 o mweri riu hau niho twakinyia twenda twire atiri ngiri ici 30 ni akirihitwo kana ndakirihitwo ndwara no agatwira riri kai agreement yo na haria magikioya ngari ri ngari ikioyo yandikirwo na ritwa riau okay asa nginya ko ni record Ngeithika muno mwiroreri witu o kuria guothe uratwirorera uri bururi-ini witu wa Kenya no kana wi nja wa bururi wa Kenya no muthenya ungi twagiuka haha nigetha twaranirie na ngakugeithia muno thiini wa ritwa ria Jesu aria magitikitie Jesu na ngakwihoya gikorera video no na subscribe ite gakwihoya wambe subscribe hau tondu hena maundu maingi muno tugikorwo tukiaraniria hena mwanake twatungana nake haha Kibo agikuwa na nduthi na akiwa hena kaundu agikienda tukigukiaria na ithuĩ tondu wira witu ndugu ucio wa gukihe mundu chance akiarie ri na wira witu ni wa gukinyia ndeto na gugitambia kuri andu aria angi ri twakiwa no nginya tukimuhe kanya na nie ndetagwo Karanja wa Gatua ni handu-ini ha Chumamoto Media na ona itanathii na mbere ri ngomba kuhe mugeni wira twi nake ngomba kuhe muruna ti mugeni ino kanda tukorwo nayo guku uguo ngomba kuhe muruna wakwa microphone ici na akiambia mugeithia akimwira maritwa make na nigetha tugethie na mbere mukirega erori channel ici ciothe o toria mwakeigwa ni ngitagwo Muruna aka DPP kuma kure kwa Kikusta TV na muthenya wa umuthi tukiri na Kihiki wa Githomo by the way ndimuririkanie ni agikoragwo akiri comedian na ni comedian uria agikoragwo agikirite kindu gigwitwo madusko manene turakenda tukimenye kahinda kahituku ndagikoretwo akiri social media turakenda tukimenye kuria agikoretwo akiri na thengia wa uguo ri turakionete agikirite post ya maundu maritu muno turakenda agitutariria maundu macio mothe koguo ri agikorwo ndukiri uragikorwo ugisubscribe kana ugikorwo ukilike ni wega ugikorwo ugikoguo niguo riria twagikorwo tukirekereria video ingi nyingi ugikorwo ukiri wa mbere gugikorwo ugicirorera undu wa mbere ndirakenda tugikorwo tukigeithio ni mugeni witu muthenya wa umuthi karibu sana uhoro wanyu mwega biu ni ndi na oru iroriri andu othe twendete Ijithago ke James Mwangi Mugumia ni rito riakwa no ni rito riakwa njuikene ta Kihiki wa Githomo nini ni tukona twari tete turi taria Muthee Ndegenye twagiactagi ni ndita mutumia but nduria wothe uhanika wira ati ningiaga ucio nima but hari maundu maingi ingiaria na he maundu maingi ingitiga no nduria wa mbere ni ati ona tanamba kwaria maundu macio mothe ri waiga witagwo Kihiki njitagwo Kihiki wa Githomo no rito riakwa rienyewe ria gibande ni James Mwangi Mugumia na waiga kana Kihiki wa Githomo koguo we niki wikaga ni njigaga comedy tukana Muthee Ndegenye comedy ona horo na ndio muini that's what I do that no nyende ututaririe ni dress we ni rai US Kihiki wa Githomo no nyende ututaririe hihi thabari yaku ya comedy kaire tuingirite kuri maundu maria magiturehete haha no nyende utwire atiri wanjiririe uhoro wa comedy na mwanyitanie na Muthee Ndegenye kaida kariko ona DPP ri ona atanamba guthi kuguo the ri no ambe atwire Kihiki wa Githomo ri James aciarirwo ku ni waku okay na ndaruta ngofia nie ri ndaciarirwo kundu witwo witeithie witeithie ndaciarirwo kuu ri ngirerwo kundu witwo Murera ria my dad okire ipass apasire twe Murera kuria tumuhurukitie na ningena ni undu wa my dad my mama witwo Marithenya Brangugi
na kuma hau ndathire eza ota mwana ũrĩa ũngĩ wakũraga akĩendagwo nĩ andũ na akĩendagwo nĩ Ngai ndagĩthomire ngĩkĩrĩkia class 8 ndarĩkia class 8 ndagĩthomire from form 1 to form 3 form 3 niho ndatigĩire tondũ niho mahinda ndahurũkire on 2017 na kuma hau kĩrĩa ndatigire thukuru nĩ ũndũ wa kwenda gwakwa ndatigire thukuru nĩ ũndũ wa andũ a tũciaranĩirwo nao na ikio gĩatũmire ndige cukuru. Ũndũ wa mũciaranĩirwo wenda kuga how do you mean? Ndĩa mean tirĩrĩ nĩgetha hote kũmathomithia tondũ nĩ rĩtu no niĩ mwenyewe ngorwo ngĩka wĩra wa mĩako. Koguo your dad apas ndwathire na mbere na thukuru? Ndiathire na mbere na thukuru tondũ apasire ndĩ form 3. Okay. Koguo wewe nĩwe watigire jukumu rĩa gũkorwo ũkĩmathomithia? Yeah. I did so. Watiga cukuru gwĩka atĩa? Ndiĩ na ũndũ ngĩka no ngiuga reke ngima gĩthiĩ ũcũkũra na iko ũcũkũra ndekire ũcũkũra proper nĩkĩo twakoranie na arata akwa thĩinĩ wa ũcũkũra na iko ũcũkũra kawaida no ndagĩteire imani tondũ nĩahĩkena na nĩgĩgĩcoka thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa thĩinĩ wa mũciĩ. Wĩ form 3 ndikwaria mũno. Wĩ form 3 nĩguo watuĩkire cũkũra nĩ ndĩrona nĩwatuĩka emotional. Asa okay the form 3 rĩ ndarĩkia cukuru rĩ ndekorire no nginya ndĩyume nĩũndũ wa my mom ũrĩa ũnjiarĩte akĩrĩe na tũciaranĩirwo nĩgetha makĩrĩe na ndekorire hatirĩ ũndũ ũngĩ ingĩgĩka ngĩona nĩ wega gĩtirĩ ũndũ wothe ingĩgĩka ũndũ wa mahinda my mom ciana iria tũciaranĩirwo nĩ makĩrĩe na makĩnyue na magĩthome cukuru. Ũkĩambia kũrĩmia gũkĩruta mũjengo? Kũrĩmia ngĩruta mũjengo na ngĩruta wega ndĩendeire kĩna thĩna ona kũruta mũjengo ngĩruta nginya koroga everything na ngĩruta wega ngoro ĩkenete nĩ kũmenya ũndũ ũcio wothe ndeka rĩ ndeka nĩ ũndũ wa andũ arĩa tũciaranĩirwo nao no ndakinyire handũ kwĩ 2018 May nĩguo ndecirie ho na thende kira ngwĩra ndĩkĩra 2018 May yeah I can call every day ndarikole nakĩambia gũkira thende nĩ no ũkũrota ndarota ho na thende cikĩhũtũka gagĩkĩra which you have heard the story but the day akũhĩtũkĩra gatagatĩ no niĩ ndirĩ ndaigua atĩ nĩ kũrota warotaga thende. Ĩno ya thende warutire kũ? Okay idea that thende rĩ ndakomaga kona thende no cirahũtũka tu cikabĩria no ndiamenyaga tata thende atĩ si mũndũ-inĩ herutha nĩkĩo mwĩrorĩtwo wake na Kihiki wa Githomo wagĩkĩigua aratũtarĩria kũrĩa akĩrutire idea ya gũgĩkorwo na thende nene auga atĩ akĩrotire tũkoreke tũkĩigue hau ũguo. Okay thende ici ikĩhetũka ciakorwo ciĩ mũndũ-inĩ. Okay niĩ rĩ ndekora kĩroto-inĩ ndahota ũguo rĩ nyakwa tu thende cikĩhũtũka okũrĩa itaramenya ciĩ na mũndũ kana thende theri ndona tu thende no ya thende no arĩ ũria atĩrĩrĩ nĩ thende wonaga mũno mũthenya ũkarota ũtukũ kana nĩ atĩ ndona kĩndũ twĩtaga na rĩtwa rĩngĩ rĩ ũngĩta atĩa na rĩtwa rĩna gĩtĩo rũgito no rũgito ndona rũgito rwahĩtũka ũguo rwabuĩria rĩ kwani rwabuĩria proper no rwabuĩria no rwabuĩria ũkahe pastor kama atĩ Ngai niĩ reke ngwĩre bishop niĩ ma Ngai ndigĩtie gũkuhĩ gũkua nĩkĩ kĩũru mũriũ niĩ ma Ngai reke ngwĩre ndĩrarota na thende cikĩhiũka ũguo thende bila mwĩrĩ akĩnjĩra ũcio nĩ ũmaraya
Thende bila mwili. No mnadu marota na indo cia bata muno Kihiki. We ni cia bata icio. We Nduarota na thende citarĩ mwĩrĩ. thende citarĩ mwĩrĩ cia bata. Na nĩũkuona mwene thende nũ? Kaĩ nguona gũkĩũragwo kaigua mwene nũ. Ũragwo nawe. Wakĩrota na thende. Okay, rĩu niĩ ndĩa pastor rĩ nĩanjĩ nĩ ũmaraya. Muthee Ndegenye but I take time ngĩhoya mũno Ngai. No ndekorire niĩ mwenyewe ngĩciria atĩrĩrĩ akorinũ rĩ nĩ makoragwo na shape mũno nĩ makoragwo mathondekete nguo ciao na mabiriri thegũ ũtangĩona thende ciao kana shape ciao Yohani no nginya rĩu ndĩ produced the shape ciao I did so and he continues na hau niho ndambirie kwendagia CD ciakwa and reke nduge kidogo hau niho Ndegenya ngoreire ndĩ haha kĩrĩa ha Kimbo Ona ũtanakinya kwĩ Ndegenye rĩ kũina kawainire rĩ ndona waruga gwa kũina ndĩna baadaye ũkũina baadaye after kucemania na Ndegenye ndarĩ amwe acukũre sendofi nĩtina rwĩmbo rwanyita rwa nyita maya meri winũkĩrie mami na mwĩre mani ndĩ kuo na ngĩkũria ndĩkũ mwĩre ndĩ Nairobi na ndĩ njagĩte wa gwĩka abo twega kũndũ gĩko atĩrĩrĩ Janene ya mohoroni kameme kayuka mũingĩ mana matũmũthaga thĩna tĩ Kihiki kũnyitwo ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa mwena wa Kimbo ngĩrĩkana atĩ nĩahenania andũ akĩmeraga atĩ manyue pitu no nda ndĩkuma yani that thing ndanyita sorry nĩkĩo tu that thing but ũhoro wa cukuru ndiendaga kwarĩria no rĩu ũndũ ũcio wothe rĩ nĩguo ndacokire gũka na ũndũ wa Kihiki wa gĩthomo wa mathende rĩu ĩkĩra thende nene hĩndĩ ĩno nĩũrutĩte nyĩmbo ciaku nĩ ndĩrutĩte nyĩmbo ciakwa rwĩmbo rwaku rwa mbere warutire rĩ rwĩmbo rwakwa ndarutire mahinda ndahurũka 2018 nĩguo ndacokire ngĩmenya ndĩna rwĩmbo rũinaga atĩ ndũkaneti kĩreke kĩndũ gĩothe gĩa thĩ ĩno ndũkanetigĩre mũno thĩ ĩno ona rĩothe mũragaga mĩrĩ ĩno ĩtũ no matingĩkĩhota kũramwo rũtĩ rwĩmbo rũu nĩ ũndũ wa mahinda nĩ kũraga ũragĩrwo no arĩ pastor no ũragĩrwo nĩ mĩici and ũndũ ũcio nĩ ũndũraga mũno tondũ no atũmire mene andũ atatũ no tũmire mene mũthigari mũici ona kĩndũ gĩtagwo mũndagĩtarĩ mũici atangĩagire kũratha rithathi icio yani arathia rithathi icio ciothe cikĩnyita nda yakuire nĩma mũthigari angĩatũmire tiga kuoya atĩ nginya ikoni cia rithathi agĩambia kũhũra thimũ ũguo ũtũ nĩ pastor ambia athondekwo ndari nĩ angĩathondekirwo ũndũ wa gatatũ ndagĩtarĩ mangĩagĩrĩgire kũiguana wathani wa andũ arĩa othe mauga atĩ no nginya atĩ ũke na evidence ya thirikari mangĩathondekire ndandi angĩ survive tũtwathiĩ ndirũ yothe Jerusalem yothe nginya Bethlehem yothe nginya level 4 yothe dada kiutaga thakame ya nda yani iko na mshika hapa kwa tumbo na ĩmwe yarĩ tu ha guoko no tiwe hena ingĩ igĩrĩ cia mũgongo 2017 but nĩ mamũregire mugo atĩ ũyũ nĩ mũici arathirwo gwĩtuĩka nĩ mũici hathe gwĩtuĩka nĩ mũici but gũkĩra nĩ kĩandurie piũ tondũ even nĩ mangĩendire kũmũteithia they could have done your time so kuma hau rĩu maũndũ macio mothe nĩ gũtokire tũgĩkorana na Ndegenye ũrĩa pilka-inĩ ciaku cia kwendia CD Ndegenye mũgũcemania ũgĩka atĩa na akũ-approachire atĩa okay twakorania nake Kimbo Backstreet harĩ igũrũ rĩ nĩ ndainaga mũno ngĩendagia CD na ngĩendagia ona gĩkorwo ndũkũgũra CD 100 rĩ njikĩrĩire bao kana 10 atĩ nyone gĩako gĩa kũrĩa so nĩ Ndegenye ngoreire Ndegenye ngora nyanjoire na njoya twĩka shoot ĩmwe ĩrĩa yoneirwo nĩ 1.2 million yoneirwo kũrĩa Bob Zanex sino na tukĩendea piũ proper nake
kiatiriri niko tutithania we wira but before that aikara gwakwa na nitu tutithania nake if you know the story behind everything Tutioi Taririe story yo okay Ndegenye Ndegenye ndi twatitwo igongona ni cukura Nairobi cukura Nairobi atite igongona atite ithio tu cukura cia Nairobi turuguria rwimbo rumwe no akiarwa kiroko akiwa ni kiararuguria umwe so tugitikira akiruguria rwimbo tugitiga guikara nyumba-ini yake nyumba-ini yake ni tuikarire wiki ngima twina fea ya cukura ya Nairobi agito Dennis Jogona is my best friend and he's my brother but I have to say this so that's the reality so ithui ni ugire ati agwika kuruguria rwimbo wika no ria mundu ya MC no ni kinyanya kiani wa MC kiayo ga MC widare hero so ko ya Nairobi no launch yariko launch yari nona makwa yari makwa mbere ya makwa ohituke mbere ya makwa gatukuyu na ku mbere ya makwa sinaelewa hiyo side but ni kire igongona na maundu mothe maithio ore mathire no mbere ya yani ona mbeca ni athina mwito etagwo Lois no you know Lois no rio corona Lois ya muini ori ari miritu wake wa mbere miritu wa mbere wa cukura ya Nairobi sino magithire nake no magithire nake ithu twatigirwo fia kana gya kuria toria kira tukwenda ho ni twari na Ndegenye moikaraga hamwe twari na Ndegenye twatigwo hamwe na Ndegenye ni na Ndegenye na Josekim twatigwo turi andu atatu riitho ni ithu tuhe gya kuria na gya kunywa riu nake moikaraga nyumba imwe muri arume igana ana itu yoga event toka event tutia event ithu to ikare ni kumwatigo muri eni ithuothe ngina Ndegenye hey riu ni wa kingihire muno atukiona ni no njitie fea na ngitie fea ngirihira Ndegenye agithii na ni ngigithie no Ndegenye acokire ngimwita hona igongona ria OMC akigongona ria OMC tu kaigongona tukiigotwo kanitha itu tugitio kanitha itu ntwenjete ihara ithuothe nie na Ndegenye riu nituingatirwo kanitha mukingatwo kanitha ni kwenja ihara ithu ni ya kiroho ira mami athomagai tugitwo kanitha twagithie twika OMC uria twetitwo ndete Ndegenye tugatuhe OMC tiarihirwo misa kibunja nigatunegerie fea gucoka maundu macio mothe Ndegenye tumite nayo kuraya tani go tumite ngoro ndia na ndikuhenania Ndegenye ndina ruo and I just want kamera no ikorei Ndegenye ndina ruo ndwari ho ndadia kihuruka kana die ndakoroho muturini waku tumevekana Ndegenye na miaka igana hey almost 4 years tunaenda na miaka almost miaka ina but Ndegenye yani sawa thina ndararira ndanyotera nigaturihe ngari twakiriha ngari ndemi itu kadudu gaitu twakiriha tiate nigakwa nigaku mwagurite in partnership mwari partnership kana ni yake kana ni yaku riu kana ni anyu inyu it was partnership tondu njira atiri ndari ndihaga ya tota kuriha thiri na ndi na thina na uguo gyo amwe arenda ya ukurathima na twarikia kuriha ngari iyo ri I remember no wanjirire ati sori kuriha ngari ati ndakuwa nikipokia samani 30k for month na ikio ndarutanirie muno ngina ngikiririe mwaka mugima ni uthorihe ngari ndemi twaria kuriha we umiririe sasa amen baya hapana abongekerie watwira ngari mwariha ngari mwariha mwaka umwe na ni mwarikia
kuma hau akwira ni egukuriha ngiri 30 o mweri uguthie atia Tabotige Ndegenye mukwambia kurutithania nake wira ri uga marutithanitie nake wira 4 years ago ni akiuga agreement yake ri ngari yo makirikia kuriha tondu yake ri na thirĩ marikia uyu ni akwanji kurihwo kiria ngiri 30 o mweri riu hau niho twakinyia twenda twire atiri ngiri ici 30 ni akirihitwo kana ndakirihitwo ndona no agatwira riri kai agreement yo na haria magikioya ngari ri ngari ikioyo yandikirwo na ritwa riau okay asa Ndegenye mukwambia ona twambe abo horere twambe tuhorere twambe twarie reke jari tu please no very Kulini kioi kuria nyumire kururia TV anyumire no orogethaga whatever sikwa nayo anything anythai takwa na Ndegenye and whatever niuga sawa na kiwa ni sawa toka turihe ngari nima ngari yakirihwo ni arika akiwa ngari yarika ri ati ni ndio takuriha ngiri 30 ngari tukurikia kuriha akija log book ri no ginya mambe abe kiate a confirm everything kiate log book ni ngiri 30 so minga tulia ikalipikana sindo bajuri tiriri kete yani kete dina fafa akoduire mona turago serious onasema no ndali kuma ngoro-ini yakwa na dadi I know dada anajua mahali niko sahi na gai dadi ucio wakuire either sikujua either niko okay sawa dadi asa jue toni nyonete comment cia andu hari andu marauga ndoiko na miaka igana yo niwaguria nguo niwaguria everything dio bica-ini ya Ndegenye wona nguo ingi ni ciake ni kiaheaga ona munini gaji squeeze ya sijiganire gagaria ni ya sijiganire tu andiko jika nguo imwe nayo ni kitu iko na Ciake ngani yari ekira no tumionete no but I guess ndenda kuria atiriri nituonete mukiruta wira na Ndegenye for a long time Mbeca no wamukagira na we nikio utarengerago ciaku no DPP ri ona mukirutanagira na mundu wira ndui no ko we ni mundu twaraga ndui nawe tungikoni ni twaraga wira to nginya ngune mbeca ni ndi wira okay no riu ri ni atira agreement yari ngiri 30 o mweri iyo ni after marikia kuriha ngari na tukirikia kuriha ngari with DJ Sony at least anaweza kuona kitu kidogo about that and after that nituthia twakira andu nyumba makauga nyumba ni twakira andu na ntuona wira spends a premium but me I'm not there just he's just there ni yako amepata job but me I'm just there mina struggle na life na nimezoea kwa na mjengo tuna Ndegenye nimezoea for yani you know uthia mjengo ginya mwina Ndegenye that thing nishazoea ndi digetikira my mom akome ni undu wa ngoya kuria wait tabotige riri tondu ginya ta guku hena kundu kumwe nyona mugithi nake MC ri na ginya guku no gathi no ga perform no kaina ri hindi no ndakurihaga kuria muthia no ga perform kaina tondu hena kumenya na nginya tete aini ndikano gade magwete ha ni ametaga aini hena ini athia group kaini athia na kona andu ni makiwi haha ugu komekire-ini na ni ngwira miroreri eno ukugwa ni sawa tondu njui uraingikua thaa ici
You say justice for Kihiki. Ona ingekuwa mugwa justice for Kihiki. But the thing is, ithuothe tũngĩnyua twĩ hamwe na Ngai reke ngwĩre ma Ngai na ndahĩta na mbere ya Ngai na mbere ya ndandi akomete tĩri-inĩ ona ũngĩkoma yani uga atĩ nĩ wanyua nake ana mũgĩgongona atĩ kĩndũ ũrĩona Kunyua atĩa? Ona kaba ũkĩnyue Kunyua atĩa na Ndegenye? Abo thikĩrĩrie. Tũtware ũkahora. Tware pole pole. Ũraria ũhoro wa kũnyua. Okay, nĩ mwanyua na Ndegenye. Okay. Ndegenye anyuaga twambie hau. Sawa. Okay, ũndũ wĩho nĩ rĩrĩ. Ndikũhenania. Ngĩhenania kaba Ngai anjoe. Nĩma? Nĩkoraga mbeingĩ nĩ mwathiĩ sherehe ona kĩrĩa mwanyua rĩ okay Ndegenye hamwe waho rĩ ona tonyua twĩ hamwe rĩ akahũthĩra ona ngiri ona 11 kũrĩha njohi na mũciĩ wakwa nĩ kũrarĩrwo akĩmenyaga I have nothing, imagine. Kimea mama hana anything. No njohi nĩ akũrĩha akijuaga imagine mpaka namwambia ndamĩra ũguo ndĩamendire kĩndũ ndĩnyua kĩndũ sawa tikaba kĩnyua nake rĩu irio nĩ akũgũra hĩndĩ ĩyo mũkĩnyua sawa irio nĩ akũgũra and everything but I have that pain no meke yothe Ndegenye ameni misuse amenifanya vibaya yani asa pole wewe umeelelia yani kina mami arakoma anananja Ndegenye akijuaga na Ndegenye twanyinaga tukanyua everything maũndũ mothe tũrenda alafu imagine at the end of that akaja ati Kihiki wĩtũme ndetũma ndĩnaũ alikuwa anajima niko naye anaema nijitume akijua ngako hapo aja Kihiki jitume hadi mimi ndigota siazilisha familia yako na wewe ndio kulithia yani ndio kuhirio wewe na family yangu na icio nike imagine I'm suffering because of him about mũndũ ũcio wothe okay no mũirĩtu ana ndĩwa yani ndĩ tũhũ ndĩ ngui yani I'm okay ndĩ ũguo tokorwo agreement yanyu ya wĩra gũtiakĩhatwo arĩkũrĩhaga nĩ mwarĩtie mũkauga atĩ nĩ ndĩrĩ kũnengeraga mbeca ici na ici after twaruta wĩra ũyũ tuna kwaria Ndegenye rĩ he was my brother no alikuwa ati mambo ya kuongea ama kuandikiana that was the thing si ni kweli aje itiriri Kihiki ntoya ngari nĩ tũrakombora ngari tondũ tũrakombora ngari rĩ ĩno ngari rĩ twoya ngari ĩngĩ njerũ rĩu na nĩ ngari itũ you know Sabotige nĩ mũrakomboraga ngari thĩ ndaiyĩte nĩ ngari agũrĩte ĩrĩa yarĩ nene na ĩrĩa akiuga nĩ ĩranyua mũno nĩgetha acoke weka ndugu auge nĩtwakombirie ngari yarĩ gũkombora kana kũgũra nitoa ngari rĩu yani ile ya kulipa kwa nini kwa monthly lakini si ile alikuwa ameandika zile maneno zake sio sio yani ilikuwa ya you know na kijana gimani sawa yani sawa li kogo dina thina ikimwira atiri ni sawa kijoyo turika kia tutu imagine yani twathivira tukarisk mbeca ciothe tugacia na tondu MC akirihagia 300 rĩ ngũrie rĩ na ngari ĩyo no ngĩkorwo nĩ ũrakĩrĩhio mbeca nyingĩ mũno mũico mũno nĩ mweri na MC ndegũkĩaga maita merĩ matatũ ũguo mweri rĩ we ndũkuona hau kawahĩngĩca gũkwĩrwo atĩ ũrĩrĩhagwo ũkarĩhwo mwarĩkia kũrĩha ngari asa ndinatha ndahĩngĩcagwo tondũ ndona nĩ my brother my brother yani ndona yani the way
tuliwa Rose ndingionia thina wothe waku ati ni akuriha ngari which tuthie nayo nima wandetikirire na tugithi nayo tukiriha ngari ni takurihwo ngathia muci ngathi mjengo which theci ni mogora ndakora ndutagira nduthi na ndi na thina no nducio na no nyende muke mucere muci my mom yeah and ngikondo cio wothe ngimenyaga ati mundu ucio ri ni ngai twariha undu ucio wathira wa ngari ri akijia ndina logbook tiandu nyige logbook tutere tugetere kidogo ruta wira after logbook yo maundu mothe ri honi ho maundu marambiriirie reke njuge rita kuwa ndito majuge kureta kiratumire nyande njagano nake kindu kimwe gutuma respect yako na mami yure gatagate yako na mami niki atumire naki ndio kindu kimwe and I know I'm sorry for saying this because the reality ndina video nigumunengera nimukumikira kitikebe niki Ndegenye ndoire ngari tugithi nake no twathia kugira mwiri twagira nake ndikumention ritwa ndijekerie tumere ritwa ri kumbe Ndegenye ariona mwiri tungi no nyitai ndinbogiria story iria twahurirwo kirema giothe giki urona ngina kuguru no akirema iki ndika no iki iki ni hindi ndahonagia na kirongirora ri gitiganaine giki na giki ni kuhurwo mwahurirwo ni kuhurwo mwahurirwo tuna Ndegenye mwahurirwo Rainbow ni muhiki orirwo niki ni ndu wa hiki na tutaririe kau tutaririe kau tondu ni kega mwathire atiriri Ndegenye nekire undu na ikamuhikio kya muhikio ungi na muhikio ungi ri muhikio ria nyumba ri akimamba inuke igucia ni muiguite ritwa I mention it Sally ni muiguite ritwa Sally kidogo agethera wira kana agethera something tuthiete so miritu ucio ri ni kavajarie ma huyo mdame ni meanga kavajarie ma mimi hivi ni mpaka ana niguo mwirorerie ndete ma mi please usinibebe vibaya mwiroreri please najua guo nendete mundu raria wengi wananichukia but niko na peni kwa tuthie na mbere awa mwiritu leo ri tena mwiritu tawasari Ithu akimira indo kia muci na muci no ku Rainbow ithu tugithie kuria twathire ndigagutanya ni ku tugia ki advertise mundu mene tukia mundu ungi tuina nake nake ri tugicoka mukumoya na ngari hena mwiritu ungi nyumba twekirwo maguta ngari nda nyumba ntumiri inuke ni mwira uyu ainuke ndakeri inuke ndire kiuma ho nyingi kaira kainyuma ho Eri inuke no nyitai eri inuke ri riu ri ainukire kwao o kuu Rainbow Rainbow ri ithu twa ngari twathie tugithie ngwire okay Ndegenye ni my brother but for now he's not my brother ndona turikiria story asa nda kurikiriria abathikiririe whatever I'm tagging on Ndegenye he was my brother but for now he's not my brother ask me why to ndageigua ruo na ndagerera ntirikiririe Ndegenye ri mwire tu ithe ndinuka ni twathie tugia mwire turi ungi atwirie tumugire ku the Mark Hotel twamwira ri kai kangura iyo mutigekirei tutigwekira twamwira ri ngwire na ndigukuhenia oire tuingira guo twiri Senate tukinywa tugicoka kuria tuma gwitagwo ati something tugicoka guo ngina haria Rainbow etacoka hau ri kwe mwiritu agwitwo Sally ri igira irito Sally kuzuyu madam ametuma to mess a lot of things
Yo please msiondoe please. I beg. You guys Jina Sally isiondolewe. Jina Ndegenye isiondolewe tafadhali. I beg. Ndona uri igane arathera wira. Uri igane arathera wira. Lu Sally ri. Atuna ngari. Ana ngari ayoka. Makiona miretu mbere. Ikarite riu ni ndereba no ni riu no ari ndereba hindi yo. Ndegenye riu ni Ndegenye tete ni Ndegenye no ngi akuite ri inside chick. We bara kiuma bara miretu cio akienda kugutha gicicio kia side mirror ri kia windscreen ri ngiuma ibi kumunyita akihura ngudi. Yo ngudi o muritu Kamudetaga. Giwa rudi ona tire na hinya ngemunyita ngimenda kugutha ki ngimura tumakofi kidogo akiwa thimu ya Ndegenye. Hinde urigwa thimu ya Ndegenye ati akiwa ati ni urite ni muritu arai nayo. Yo ne othiri. Sawa. Thimu ya Ndegenye irorite. Nonyita. Iyo niyo irana muritu uriku muritu wa Ndegenye. Na kuhingicana ni reke ngwire hau niho hatumire tukihingicana na mami nona thimu ya yani ndanyita miritu ucio ngimire Sally you won't do this ndukugutha windscreen please ngimuhura tumakofi twiri na nona me nguthite ngudi na inya tukioana nake Sally akioya thimu na agithie kwao kono hau uguo riri opposite yani no spammer wa the Bristol opposite. Agithie kwao. Athi kwa Ndegenye akirakara. Kiria mwire tu cio ikarite hau mbere-ini ri. Ikara haha tawe tuthi tugire thimu. Tonda mene iyo yani thimu ni oyo. Tukigira thimu. Twagira thimu reke ngwire. Mwire tu akiuma na makazi ni make atatu anake. Reke turimwo. Mukinare wakiarutara. Ndegenye murore haha. Ngai. Ko kiara. Ngai haha antia kiara haha. Sky. Mukurimwo. Enie kai kira gikiri mboka. Kwanro haro. Ndegenye gitage. Kihiki. Riu hindi kwa muiretu hau reini. Kwa muiretu. Hau ja. Makazini. Atatu. Koza anake. Nira kia ngwire. Ndiathugumire. Monete gikuo na maitho. Ni ri ndahurio itakeria mutwe. Na mutwe hana. Ngemo kuhuia. Ni gwitanda. Ndegenye. Na kare. Ni mwitio. Ni mwiretu. Amuri arometo haha. Yeah, ale murume proper. But twahurirwo piu. Reke njuge ni ndigo twahuranire. Twahurirwo. Bare yo ni mwahotirwo. Twahurirwo. Twahurwo ni reke ngwira ndi gukuhenia tondu my mom ni erorea tabarire. No my mom, I love you so much mom. And no that time ulikasirikanga sana mom. My maritha nyambura ngugi nijue ni warakaria muno. Mwanyu arakarira niki kamenyire. Hai. Ndake ni ongirita ringi ni ria tunathathire maguru mucii. Nathire mucii. No ndathi mucii mami uguo anyonire. Auge ona ti mwana wakwa. Thathe we. Kamori na thakame. Atika ndari na thakame. Twari ahure. Ni kuhurukio mwahurukagio. Ndimuone Ngai. Na riu ngorie ri. He gitiribu Ndegenye gwa gituika ni agikihikia na ni ukumugwetete ni agikihikia DJ Sonny M. Gitiribu kiu ni mwoine na Ndegenye mwari onake. Ndakire muthuri hindi yo ndari na ciana ithano. Ndakire kwa riri kwa uria ri kwa Ndegenye ri ndakire muthuri ndina ciana ithano. So no riri hakuna kitu ilikuwa tu just for fun. Just for fun. Oda kuga Ndegenye na DJ Sonny M matiahikanitie. No, they didn't, man. Ndio to enjoy. No crowd chasing. No crowd chasing. No content. Yani ilikuwa ile kujifurahisha and you know uko free na vile tulikuwa free bado kama vile niko free pia na yeye. Yani ilikuwa tu ile. Oya kaka
Chuma moto tondu ndenda twerewe story ino wega. We ni urandikire post Kihiki na nuga he mundu gutunyite mbeca ciaku nyingi muno for the past 4 years. So that means mukoretwo mukiruta wira. Ndegenye I need a lot of 250k. So ni need gwake. Kuma miaka 50. Girima mere ma 50 nayo no miaka 2 tu. Koguo riwa kuri hĩndĩ akĩgũra ngari rĩ anjĩrĩte twambe tũrĩhe ngari hamwe tũrĩhe ngari hamwe na hamwe rĩ icio nĩ mbeca cigana ũngĩtara nĩ gũkũ depend ngari ya mbeca cigana ngari rĩ tũrĩhaga 700 no ndĩ wa installment rĩ tũrĩhire 1.2 so niĩ habatie kũnegea how much nĩguo ndĩmwĩrire niĩ ndũkanjũrie ciugo cia ũrimũ thĩinĩ wa WhatsApp yakwa na riu ngoria ndukoretwo akinogociate nani ndiragiriire thathe na ngoria atiriri ngari ino mugithi kugura haria ri ngari ni yaku kana ni yake kana ni yakwa ni itu turi eri koguo ritwa riaku na riake ona ti thina na ritwa ni riakwa nake ni nanengere mbeca kana ngari ni yanyu muri eri ni atina ni ngari nuthu anengere ni ndi sawa please ndio maundu na riu we ngoria atiriri mbona umecheka mimi niko serious ngari ni yanyu muri eri kiama ndatina ngari yakwa nengere kono no ariri anjiri atiriri yani kaji gutire ithathe kuona ri riu ri Kihiki mbona sam na Ndegenye no nginya riri ngorie Kihiki asa ndori tiriri ngari ri twariha 1 2 3 makiri mamieri letiguo twariha ngari yothe itakuna kindo na kimwe ndakendinĩrie ngari kando atigona kando ya ngari nĩ ndigona kando ya gĩthatũ no ngari nginya ĩkĩhoerwo kũrĩa JCM yo ndarĩ oho wethe roho yakwa yarĩ ho akĩni ndarutire mbeca nuthu koguo ngari nuthu nĩ yaku ngari nuthu nĩ yakwa nĩ ndaya ngari nuthu na rĩu rĩ aya nĩ mwakĩgũra ngari nĩ mwarĩkia kũrĩha mawĩra marĩa mothe mangĩ mabuatĩte kuma hau rĩ nĩ ũkoretwo ũkĩrĩhwo nĩ Ndegenye Ndegenye rĩ auga atĩrĩrĩ twakĩra tuge tuhũthĩre ta ũrĩa brother awĩtwo what do you call him brother twakĩrĩa kũrĩa hĩndĩ twarĩ na karangu mũite ndirĩhagwo kagũra kambuni ciothe cia mũkawa ũrĩa twarĩ naguo kũrĩa Utawara nĩ ũkora ndĩho nĩma ndirĩ ndarĩhwo theci nginya kũracenjetie kaũndũ gĩkorwo nĩ niĩ video camera nginya rĩtwa rĩakwa rĩa Kihiki WAGITHOMO rĩkariganĩra na tondũ ndanagĩkuona nginya kũndũ mwĩ nake na ngakĩona nĩ ũrakĩoya live rĩ na kumwe gagĩkorwo nginya nĩ ũragĩ perform nĩ ũrakĩina niĩ na hau kĩũria kĩu nĩ ngũria nĩ ũrĩire gũkũ nginya mũthia mũkaina na ini ta tondũ hena inya kuwa Kihiki akuwa Joy Janet akuwa France Grace ugatiriri ugatariri na Kihiki WAGITHOMO ta kuria ri karatina ri event ri iria ya kire tournament ya muvira ri uria hau Joy Janet na itekei ka uria awitwo kawaya othe ri ni makorwo kuo nima ndukana magana matano we kana o mimi sina bado 500 ya kunifikisha home mimi ama okay peke yake that's the thing Morie na umwite tu please aria ndiho anjire kana aria nengera mbeca magana matano tu tournament ri cio tona thie tournament cio theri ndogia kumenya mangĩ akorwo aitirirwo mbeca akanengera ngina au akanengera Joy Janet ngina tangĩ fau kanengera awagi no nie mangai matano ri no majiganite no sawa mami ari ana kanyoni sawa no we ni ugura kiguragirwo njohi no mati wagurirwo riu ri njohi ri wa kunywa ri ni kunengerwo ngirici 12 aca tondu mbeca icio ndũrĩnengerwo kaba ũkĩnyue tikaba ũkĩrebe kana ũgũrũke kana ũgĩkue no we ndakĩnyuaga webe aga ũkĩnyua nĩkĩ akĩngũrĩa atakũnyua haya niĩ rĩu mimi you know what for now Pariama there is some videos you will see na tondu hena andu angi mana kwa makirutithania nao wira twanona makiruta wira na muiritu okoe mukuhi na makoma wakiuga ni wira makiruta na DJ Soniem hihi ukiuga gitumire oge kwa kurutithania wira kiari ki boy ina hehede andikite something Facebook na kuga ati Ndegenye amutunyite mbeca
Bandageria kurugama na Ndegenye muno. Bandarugama ni undu sawa. Tondu mwakigura ngari. Tondu ni ri ndogura ngari na ngari ti yakwa ndia maguru ni. Ngari ti yakwa tena ni ukirihite. Atakiri yakwa akiri ya mwene. Kihiki niki itakiri ndakwira na ngari ona ni yaku. Si no maana asema anafaa kunipa mimi pesa yangu. That thing. Ndegenye, you're supposed to pay me back my money. Kusema ukweli. Hiyo ni pesa. Yaani nimevumilia, please. Na niginyite handu mimi nishafika mwisho. Sio? Anafaa kulipa pesa yangu. Niye ngari yakwa. So in short urauga atiriri. Ngari yakwa. Urauga atiriri. Ndatunyirwo. Mbothikiririe. In short urauga atiriri. Mawira maria mothe muthite na Ndegenye we ndurihagwo. In short. Ndirihagwo. That thing. Yeah, true. Anegera ngiri wiki ngima. Wiki ungikata nayo wiki ngima. Tokorwo nake akirihagwo ngiri igira kagikuomo kigane kwemwe. Ndegenye akineanaga he mundu ararikire Facebook-ini arandika rugo atiriri. O Ndegenye aneanaga o mweri ngiri gibau. Ni njigara muci. Do not stay home. Ona hindi ria gwakwa kuragire mai. Kuraraha mai. Ndahoire uteithio kwi Ndegenye. Andeithia na handu ha gukoma ararega. Ndi akomire. Dayford. Urari mwathiri wa. Urari mwathiri wa mafuriko. I was there. Okay, umeli. That Dino ciothe, ngina video ciothe cia mai ciothe. Imagine njirite Ndegenye, ndeithia na handu ha gukoma, ndangĩenda kũndeithia. Nirara home. Yani uguo gwakwa kũiyũrĩte mai. Mwatigire kũrutithania wĩra rĩ tondu gĩtiribũ gĩkĩ tũtikoretwo tukĩmuona hamwe. Aha, twĩna mĩeri ĩrĩ. Gwitũ ona nĩ ndakeneire Ngai. Tondũ ndarandĩrire kamũtĩ ni Ndegenye. But Ndegenye, the thing is yani ni atia gũtuĩka ta kĩndũ gĩa kũnyua arĩa angĩ. You know what? Na ngwaria thĩinĩ wa kamera na ndikũhitha thĩinĩ wa kamera. Ngario no gũre na rĩtwa rĩakwa. No ndũre video screen tũre ithondekagwo. That thing I have said thĩinĩ wa kamera. Nĩguo atĩ nĩ kũmĩgũtha kana kĩndũ wani video screen no ĩkorwo ĩgĩthondekwo ithe tiguo. But the thing is Ndegenye umeniuse. Umenitumia. Nĩ ũhũthĩrĩte Ndegenye. Ũhũthĩrĩte proper. I'm okay with that. Umenitumia enough. Yani ngina ndinaguo ngina wa kuhuthira ni mwana. Yani you know when we muturie wakwa the way nimekuwa. And ashiria ate guka muturie wakwa ucenjie. Baadaye Ndegenye ngwire ni ukuhuthira ngina ire twene. And I will say that ni ukuhuthira ngina ire twene. But there will be a time ndage ya tumo unikage wetu suje. Ndage ya tumo kwa wetu suje. Ndage ya tumo umenye afata wa mundu. Niwe ndage ya maundu maingi muno. Na msitoe. I just wanna deliver this to him. Niwe twanagea maundu maingi muno. Tonea twi hamwe. Wanyenda na guthaithia ngina prayer. You know that. But that. Na kaundu kau. Na ndo wothe ugereirie mĩaka ĩyo yothe. And it pains. Ni drop you. And kwa mundu atagiwa mbere ya kamera. Nduganyitwo mĩaka. But it pains. Inaniuma kabisa. Inaniuma kabisa. No niĩ ndagĩa thĩna nĩ ũndũ waku. Nĩ yani ndathĩnĩka maũndũ mothe nĩ ũndũ waku.
Mbeca tigatukia wana. Mbeca tu. Imagine 3 to 4 years. Unaifanya tu hivyo. Okay. Aire tu ni sawa ni mauteithia. But I know. Ndakwira uguo. Pole. Wewe umie Kihiki. Hii Kihiki ndumiriri yaku kuri Ndegenye ni iri kuri. Mwenye kule awika. Mwirori maundu guku ni makirurire na ona ndikuona gatugutira tugithii na mbere ringi muno. Agakiona Kihiki ni agikwa akiiturura ni agikwa akiuga mathina make. Na ithuĩ tugaga mundu agitwira ni ekwenda kwaria ri. Ithuĩ tingikiraga agiukia akiarie. Na maundu maria mundu arakiaria ri macio to nginya magĩkorwo nĩ mũrũgamo wa session ĩno. Yes. Koguo maundu maria Kihiki aria macio no makorwo ti marũgamo ma session ĩno. Nĩ mũrũgamo wake tondũ niwe wĩrutĩire kwaria. Na angĩkorwo hakĩrĩ na mũndũ ũkĩmũhĩtĩirie no tũkĩũrie magĩkĩoya ikinya makĩaranĩrie makĩiguane. Na nĩtũgũthiĩ kwĩ mam. Nĩtũgũthiĩ. Mam nĩ akũmũhe story yothe. For everything. Alishajua everything. Nĩ kwĩ mam. Cause ũndũ wĩna ũtheri nĩ mwega. And hatirĩ bata wagua ndĩ mũnini. But no sawa. Nĩnjũĩ ingĩkua ũmũthĩ. And I will say this. Sonny M. I know ingĩkua ũmũthĩ. Nĩnjũĩ kaũndũ karĩa ndĩandĩkĩte. Kana ũndũ wothe ũngĩhanĩka thaa ici. Mũkauga justice for Kihiki wa Githomo. No more justice for Kihiki wa Githomo ri. Ndateithĩkĩra kũ ndigaburi. Mũgathiĩ kũria gaburi gakwa. Mũthike handũ hega no sawa. No ndiakorwo na hinya wa kũmwĩra kana wa gũkĩra niĩ njuge. Mam, you're okay now. No the thing is, ndĩna ruo rwa ngoro na rwa meciria. And that's how it is. No Ndegenye garũrĩra. Wakwarũrĩra. And I will say, ndakwĩra ũũ. Ndĩ brother yaku kuma ngoro-inĩ yakwa. Wakwarũrĩra ma Ngai. No naguo ndagũthondekire message ũkiuga atĩ ndauga tũtagũkorwo na babanyu. Aca, no ndiugire ũguo. No nĩ ũkũmenya ruo rwakwa wa baba nĩkĩ. Nĩ ũkũmenya ruo rwa kwaga baba nĩkĩ. That's the thing. Ni ũndũ ũngĩkora Kihiki no njugire nĩ pole sana. No kũndũ ũrĩa waheana namba yaku. Nĩtũkwenda Chumamoto. Nĩ ũhoro wa kĩeha mũno by the way. Kũringana na Kihiki arauga for the past 4 years nĩmagĩkoretwo makĩrutithania wĩra na Ndegenye. Na agaikiuga kwa kahinda gaka matikĩrĩ in good terms na Ndegenye. Na arakiuga auma na nothing. Nĩmakĩgũrĩte ngari hamwe. Nĩagĩteithĩtie nginya kũrĩha ngari ĩyo. Arakiuga nĩ yake mena Ndegenye. No aragikiuga ndakĩkoretwo akĩona ũteithio kuma kũrĩ Ndegenye. Mawĩra marĩa mothe magĩkoretwo makĩruta makĩrĩ hamwe. Hatirĩ ũteithio agĩkoretwo akĩamũkĩra. Arakiuga atĩ ona magĩgĩthiĩ kũndũ yake nengeragwo fare ya 500. Na rĩu nĩ ruo rũrĩa Kihiki wa Githomo akĩtwĩtĩte nĩguo agĩkorwo akĩitũrũra. Tũrakenda Kihiki wa Githomo agĩkorwo akĩmũnengera namba yake. In case mũndũ angĩkĩenda ũndũ wĩgiĩ guidance and counseling maũndũ ta macio, mũndũ angĩgĩkorwo maybe na support yake. Ĩtiguo. Kihiki nĩ ũgũtũnengera namba yaku na ndũgakĩmake. Na no ũkiuge ũrĩa arakĩenda rĩu na andũ angĩona Ndegenye ũcio agũteithie kana andũ. Ndegenye ũndũ ndĩrenda mũndũ ĩnya atĩ Ndegenye anjokerie mbeca ciakwa. Nothing. Ndakanahũthĩre mũndũ ũngĩ ũguo ahũthĩrĩte mĩaka ĩyo yothe. Na namba yakwa ya thimũ nĩ 0741 885 370. Cokera. 0741 885 370. Yeah. Yes, ũguo nĩguo mwĩroreri maũndũ makĩhuana na namba ĩyo tũgũkorwo tũkĩmĩandĩka hau.
na noyo nginya kinyana nayo mwanake ucio mwararirie nake tondu no mwanake munini niguo ni mwanake urabatara kwaririo na ni mwanake urabatara guidance nene muno na toguo ngugite DPP niguo ucio ti murugano wa channel ya Kumamoto Media kana Kiku Star TV kana DJ Soneo kana FM show ucio ti murugamo witu ni murugamo na ithuĩ tukwiraga twethwo nigo gatokaga tugathikiriria mundu na in fact Kumamoto ri ni ngwenda kwira andu ithuĩ to story ici ati cia mundu gutwetha kina ki ni tukite ona in fact uhoro wigie gikeno maundu ta macio mothe koguo ithuĩ twethwo ni gukatokaga na story ino ya Kihiki by the way ni agitwethete agagitwira despite gugikorwo ni aragipostite social media ciake aragitwira he maundu agukenda gugikorwo agikiaria na tondu wira witu ni ucio ri wagikorwo tukibroadcast ri nikio tukire haha uguo koguo maundu maria mothe magikorwo makiario haha uguo ti murugamo wa media ici citu ni maundu maria magikorwo makiario ni Kihiki wa Githomo niguo na ndikuona kugithi na mbere DPP ni tiga ukiuga njeta Karanja wa Gatwa ni handu-ini ha Kumamoto Media na ungikienda kunginyira namba yakwa ya thimu ni 0702 11 9940 0702 11 9940 na namba iyo ni ungienda kumenyithio undu wothe na no ungienda gutuma support ungienda support Kumamoto Media no ungi support nayo ni na ni ngiuge ona nie namba ya enquiries kana undu wothe ungienda gukorwo kimenyithia Kiku Star TV ni 0708728773 namba ungimihura kana utume message ni tugikorwo tukimirora na kaundu karia uragikorwo kiaririe tugikorwo tukirespond namba iyo oho bado no gikorwo gituma support yaku hakiri na mafans aitu magikorwo magikiwa ni tugwikenda gugikorwo tugi support mafans majuba ithe tumucokerie ngatho muno mafans aguku Kenya na inyuothe kwa jumla ni ndu wa uria mugithiaga na mbere gugikorwo mugitu support nie Kumamoto ndikena maundu maingi ni rugano rwa kieha na tuge maundu makikari uguo geithie nyoka bia kuria UK geithie Shix Justin geithie Susu wa Maina geithie andu othe arama geithie DJ Soniem geithie FM show KE geithie Paxson TV geithie no tigane haitangi hota kumathoma inyuothe na maritwa ndeithia muthoma inyuothe no na nie ndegeithie ndageithika na riu ni rugano rwa Kihiki wa Githomo nitugukorwo tugitwarana rugano ruru na Ndegenye no tugwetha twaranirie nake tukiigue kana maundu macio makiri mama ngai murathime muno nginya hindi iyo ingi we love you kwaheri